Good afternoon family. Muriega. Ngai witu ni mwega. Na ni atukite wega meraho ino yo muthi na twina gitumi kiiganu gia kumucokeria ngatho na kuga ni wega tondu ni atumenyereire na ni ndehoko na inyunia mumenyereire na akamuiga wega ona ihinda-ini riri turorete mahinda ma thiguku ni njui Ngai ni amumenyereire na ngakihoya ati mwathani no guthi na mbere na kumuiga muoyo na kumuhe thayu na kumuhe kiria mwiririirie ona mwaka utanathira ni kuri undu angika tu acenjie maisha maku ona mwaka utathirite na nigetha ugie na mark ya 2023 ugage Ngai ni anjereire mwaka ucio mwathani arugwikira kiundu gigutuma muturire waku ucenjie na muturire waku ucenjie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngakuririkania turugamirirwo ni mukawa wa Idyllic Hotel guku nikuo turi muthenya wa umuthi. Idyllic Hotel imwe no ria wa Kamiti Road off Jacaranda Gardens nio maturugamirire muthenya wa umuthi na nigio magituhete platform magituhete haria tugwikira video ici citu Ngai witu aromarathima na nguririkanie ni mukawa mwega muno ungienda gukorwo na ihinda riaku riega ria guka gucera ukiurira njui iki handu kana na family kana ona andu agakundi we ungienda gukorwo ati mwina ihinda riu muguka kurianira mena facilities njega muno cia guka kurianira kuo kiaro handu na mungiuka na ciana ihote gugithaka kana ona inyu andu agima hindi iria mukwenda gugithaka tondu no wega gwikoragwo ati no to wira hingo ciothe tondu muthungu nake ni akiugire all work without a play makes Jack a dull boy. Koguo tutikwenda gutuika dull boys na ni tugukienda gukigia handu tukigithie tugithakire kono uke na waranirie nao ngenda gukorwo ugicera nyumba cia gukoma cio ni njega muno handu hega hatari na inegene na undu ucio kiri wa gukiganirwo tondu ni magikite wega na oho mena indo ta swimming pool facilities ciao irio ni thaka muno kanyama ga guku ni ndikagathagiriria tondu ni kanyama kega muno na koguo no ucere na ningugitikia ati ni ugukigena ihinda riega aria mukoretwo mukiuria na mugoka mukauga tuoneire guku gwa katejijo official Ngai witu amurathime ni tondu wa gwitikira ona gugiuka gukimahe wira tondu na ithuĩ ni magituhete mugara magagiturugamirira hindi ria tugwika video citu na muthenya umuthi ni gukunyita ugeni nigetha tugitwarane hamwe nawe ni tondu ni twagiuka o ringi na mutungatiri twendete muno mutungatiri ugwitwo Bishop Shammah tuoka nigetha twarie maundu 1 2 3 tondu hindi ciothe iria oka we get impacted with knowledge and ndetikia ati no muthi no tukuinuka na kindu tutikuma uguo na koguo kunyita ugeni kuma riu twambiriria video ino o kinya hindi iria turikimirikia. Karibu sana Bishop. Yes, ni aje? Niko poa. Koriru ona ti kuriyo ni ndi araje ya riri mathaa makinya makuhuta oni araje ya ng'aragu ukaji gwithua ngaje gwithua Rwere ure e maundu ta matandatu mathukagira mundu hindi no ya thiguku na ndawa iria iguragwo muno hindi no ya thiguku ni ndawa ta ino ino tondu wa mundu kuria taratha matata karia ringi na mutego kuri mundu ni athuaga ungiria muno kuri irio ungiria withwe mundu ni iraga ngoro ugeka kuharu ukaibanda ukaharuo ugathebea kurungurirwo na guthebea icio ni mugwanja na guthuria guthuria ni namo na gikatea ona mkurio ni mutwe no urio ni mutwe ni ugiria muno by the way ukiria muno ri kwanja nyama ri no urio ni mutwe ingia gukorwo ithikite wega riu maundu macio ni mega tondu tukire mambura-ini ma riri ma thiguku na twendithirie athikiriria aitu Merry Christmas ona kuruga mwaka kwega tondu Ngai ni mwihokeku na ni uru muno ati o mwaka kiria kiongererekaga thiini waku ni miaka ati undu ungitara tu wongerereka there's no growth na thiguku yukaga na maundu mega na mie ni kugoca Ngai tondu ni njui Christmas ni kuga atia ni Ngai agitiga uthamaki wa iguru agoka guku thi agatuma muruwe
aoka gucaria kiria kiorite na ni ithu tworite so a time like this ni kuri undu wekekire very profound undu wahutirie thi yothe Emmanuel guciarwo na uguo ni kuga Ngai hamwe na andu ake na ni undu warathitwo ni Jeremia undu warathitwo ni Isaiah the major prophet ati ni gugaciarwo mwana wa kahii na uthamaki ugakorwo ciande-ini ciake that is Isaiah chapter 6 verse 9 na getwo muthinjiri wa thayu the prince of peace ni gukiria andu makararanagia makauga Jesu ndaciarirwo thiguku 25 na magakona thiori yao no mahitia manene ri matitwiraga ni ri agiciarirwo taru nie Kate ndiamenyire ndaciarirwo mweri uriku no ni ngũngũyagira tondu ni ndakinyira handu ngiona gwakwa family yothe ni mari birthday na ndarora we gona itekuhoya ngiona no hinya gukorwo njiaritwo mweri ta January ndaciarirwo December 27 riu ni ngũngũire makiria ma miaka 25 now every 27 is my birthday kana kwa waciarirwo February 28 ne hinya maundu macio gutingihoteka actually ni birthday yao yuka thutha miaka ene riu ri kiria kina bata ti muthenya uria ndaciarirwo ni ati ni ndaciarirwo na kiria giatumire uciarwo no ndungi very important tutikũngũyagira thiguku ya mundu mukuo tariu kana ni ndamwendete muno ndingĩkũngũira thiguku yake ati birthday tukũngũyagira thiguku ya mundu wi muoyo so Jesus is alive na ni kuri maundu mekagwo ni nguririka ndika mwana kana twathia kindu getagwo murekio muthe maundu macio matituraga but it used to be very very good mugithie kuririkana ati ni muciare na ciareirwo muharati-ini wa ng'ombe gitumi kia Jesu guciarwo muharati-ini wa ng'ombe ni tondu Jesu okite muriithi na the other thing andu aria meiguite ni ariithi the other very important thing ni ati andu mari very busy otorio muthe mari very busy andu me mihango-ini koguo ri rumu iria ciothe ciare ku ciare fully booked but muriithi uyu umwe gwake nikuo kwari na nafasi Jesu agiciarirwo muharati-ini wa ng'ombe na of course no enda thecirwo cindano ya BCG kana cindano cindano mathecagwo to thakame yake nginya mosquito ni yamwitigirire ri mwana wake ngiatekirire amen so the birth of Jesus was a miracle nginya kurerwo gwake was a miracle na riria ciaragwo ni muthamaki uria wari kwetagwo Heronde you see na heronde ne iguire tondu andu aria oge anja ta the magician na kina Kamnish pattern andu ana guku ngwiraga ne amutumia wetagwo Ketura the third wife to Abraham the wito wa witekio the Midianites andu aya ahori biashara the wise people the magician the astrologers athomia njata magithoma makiona njata yake warie makimirumirira but all of a sudden ikihumbirwo ni itu riu the wise men ni itu ni ria hinge ni njata yake warie twaragi horo wa njata ria marumirire and hende atana andu matiatongoragio ni roho mutheru ndari kuo roho mutheru okire after Jesus okay na roho mutheru okire gutugagiria Jesu na kio Jesu augire ndathie ndikamutiga ta ciana cia ngoro ya ngamutigira muteithia muteithia na muteithia tagwo na Kihibronia Paracletos he who that come alongside comfort you na hota kugago he who that come alongside comfort you he who that comes alongside to comfort you exactly Paracletos so that is a work of the Holy Spirit nariri ko hindi gutiari roho Jesu Kristo matongoragio either ni araika kana itu kana njata so ungigwa mundu urauga uraji horo wa njata thiini wa Old Testament na koguo njata iyo ri ni ino ici turatinda tukigwa nyota yako njata ti ya New Testament New Testament we don't need the crown we need Jesus we need the Holy Spirit na niwe muteithia na the Holy Spirit he searches the mind of God athuthuraga meciria ma Ngai thigano ranyita na maundu mangi mande mukoma ugeza he will teach you the truth
na ndaga muthomithia anything that is contrary to the Bible. Nikio mundu wothe okaruma ithe kana mwana no arekerwo, no ri okaruma roho mutheru ndakarekerwo. You know, komanga idwe ni blasphemy. Ni kuga atiriri roho mutheru niwe muteithia na niwe muciari. So God the Father and the Son, kiria mundu ria tondu ni mundu uramu represent guku thi no ni Holy Spirit. That's why I like Ben Hinn when he teaches about good morning Holy Spirit. Good morning Holy Spirit. He's your helper. Na tonya thiini waku tondu nduri fufu no nginya warie. That's why that you horocio you know ni tondu woka. And wira wa roho mutheru ni gutheria na gututeithia tondu muture ni muritu muno na gutuhe ugurio. It is the work of the Holy Spirit. Koguri, it's incredible at in those days. Gutiari roho mutheru. Andu acio matongoragio ki ni njata. Makirumire, and there were the wise men, astrologers, na wenda magician. So the first they are the same. They are the same. The andu aya mathomaga njata ni magician. Oh. Okona ni njata yaku arathoma. So don't be surprised, ugicemania na andu acio tondu roho mutheru ni atonagia atonia maundu mahithitwo. Roho mutheru ni eguragia na nikio in the Old Testament roho mutheru ndari na nafasi. Yeah. But I'm avoiding the word that they were carnal. You know, carnal ni gukorwo me thiini wa mwiri. No matiri kuraihu na gukorwo me thiini wa mwiri. Na nikio rona roho thiini wa New Testament ri ni rari uhoro wa marimo matunda ma roho ma mwiri. In the book of Galatians chapter 5. Wa mbere ni immorality. Riwa Daudi matingitwirwo, Hosea matingitwirwo tondu matongoragio niki. Ona Daudi ndagitwirwo na Solomoni. So you are standard ndukagerio na hanini. Muciari witu roho mutheru ri ni atukanitie. Those people were in a different dispensation. Niguo tweire muoyo. Gutiari grace. He's the man after God's own heart. No. Gutharia riu kurio yari ngeithi na ni undu wari acceptable. Wow. Wetekiritio biu. Ndona Daudi arwara ende no ararwara hakuhi akue agakirio mwaki ndiraigua rugari. The wise people makare kwasa kavanjo. Ona in fact nikio gia gutumire Daudi akue. Eni. Tondu akeroreire. Ni kanini kathaka. Akeroreire. Akĩigua ndaregariũra. Exactly. Ithe wake ndaregariũra. Akĩũria nĩ niĩ ndĩ haha. Niĩ Daudi. Na gaka nĩ kairĩtu. Ke mbere yakwa. Kairĩtu piũ. Hebu ujara ndikogweta. Na ndingĩhota gwĩka ũndũ. Agĩkua. Ko imagine hebu ujara ndagweta ndi ukumumenya na ndikugweta ritwa riake ni undu wa maundu matiganite. Erega kugate wenda kenda atia mochari ate Manase mone ithe witu. No nginya makona. No mumenya. No nginya makona. No ni riri. Ni magarurage uguo. Ni kwitikia kuo muno. Te magarurage uguo makimwiriragiria. Uguo. Makimwiriragiria. Akigarurwo no ndakagarurwo ni andu arika riake magako mathongete. Tondu ni egũikaikara ni egũkũra muno mũhunjia ũcio. No rĩu rĩ. Now, Old Testament is purely based on law. Watho. And watho ni kuraga ni gutwira utuagira no koraga. The letter judges and kills. But grace brings life. Otugi urehaga muoyo. And forgiveness. Na twareka ni atiriri Jesu atokete ataciaritwo. Because this is the most important part ya program ino. Ati guciarwo kwa Jesu to guciarwo kuhingio rathi. He brought the grace. Grace ni kuga atiriri God reaches at Christ's expense. Ninginya ngiaciarirwo ta mundu aciarwo aharerwo ni mundu aikare maica maria mundu aikaraga nigetha ahote ku associate guikarania na andu ni kuga ati nigetha ahote kumahonokia.
Otherwise, he would not have saved mankind. Koro aumire iguru direct, taraika, angiokire atuike offended. Donatiga rimwe atonyire Jerusalem akihura andu na micamio. Matuite nyumba ya Ngai thoko. Na no endaka kuonania riri mundu ni arakaraga. Yes. No araika matiare na time tayo. They didn't have that patience because they have no feelings. Mato mosodo romana gomora. Mathire makicina makiambura kundu guothe. They did havoc. Oh yeah. They did havoc. Riu ukiona mundu akiuga ati ndomira muraika mundu ndamenya niki arauga. Araika matire feeling. Ndomira mundu. Matire tha. Ndomira mundu. Even at time like this Christmas. Ndumira mundu Ngai. Ndukanere Ngai ukana ndugatumane ku ni kwaga kumenya maandiko. Ngai ndokaga Ngai ni gutumana atumanaga. Na for this time ndagagutumire muraika agutumire mundu. No na ithuĩ tutumire andu. Tunyitanire riu. Ni atutumire andu. Manyita riu. So those the wise men mahotaga guthoma makamenya njate wera ugo irorete na gukwira ugo. So they were able to read na makimenya njate no giona ikikite he muthamaki muciare. So they knew that. Riu ni akinyira handu ikihumbirwo ni matu. O torio muthi ni kurekera gitutongoragia. Kimuri kiu gigutongoragia ukaigwa the inner man, the inner Holy Spirit gagutongoria. No ni undu wa mehia makahana matu. Makahumbira njira cia kwikahingo. Ati nduramenya ukwambiriria ku. Now you've come to an end. Thiini wake iko giaku ri ni itu ria kinya. Riu haha niho mundu athia kuhoya kirira kwi Heronde. Kayo. Wirage Heronde ni ndi na kahana ga kahii gukahe ucuru uriku. Kahe ugo kabaragai. Kabagara Kana ki ni uriku. Heronde ekuga ndawa ya mbea. Na koroi concentrated. No theire mutu nigetha komirwo ni kiero. Ndakwirite mutumia wariho, mutumia wenda akuraga muthuri. Mutumia athondekire ndawa, athondeka gicama ino ti nduru muno. Test ikimuraga. Nduru muno. Mundu ikaga ta njogo yaturaga ekugaga ikiuragia mugeni agokari. Mugeni agokari ndurume itu ithinjo. Mugeni ura wokire ari wa gafura. Kuthinja mburi ni wira munene muno we uka kayo gwetanagira ugu ni wega gukorwo wi mugi na no wega kwendera andu aria angi wega ni ndukaenderea andu aria angi uru nawe uru ucio kunyite yona kuritane kuru tondu na he ndurume na yathire ina giting'o gukuthura ndiramenya yathie kwa andu abangi mararora nogo mako ici ni nyeni to kuruta kumaguta ndurume giukiko kiga iyo igitirio Prophetic matinirie gichinju kiu. Maikaranga ngarango. Ndoke yuire maguta. Ndui ni urimu ni we twarire. Kayo. Ndurume ya maguta mekumako. O mubangi umwe akiuga tiria ni kwendu erendwo. Koya karori ona thutha. Ugu ni gwa hono kingi marekwo nginya thiguko teno. Wakora andu matarakwendera wega. So a time like this Jesu agiciarwo ri ndirahoya itu riaku ri wega wa Ngai ukorwo wiguru waku no theri wa Ngai ukorwo wiguru riaku you become vigilant. Ni ndiratonya andu ati mehinge kuria na kunywa Christmas tondu kuhinga ni kwega Kate no kitrivo ta gikiri kuhera thorauga ondu no ndu wa ondu na hinda riagu ndi ni hinda ria kuria my sister riu ugiuka gwakwa gwira tondu bishop ni kuhinga ndirehinga umenye danger Deja ohoro. Ati we ndukwenda kugurira ciana nguo njeru ndukwenda gwaku gwikirwo Christmas tree ni upuzi we naguo ndi tondu ndungi afford. Ndukwenda gutukanira andu othe uguo. Ndukwenda Jesu akungwirwo we no wenda kungwirwo. We tuite gakai ka muthemba ni we tugukungwira. Elo koraga ndio ni watungatiri mathondekete kesa. Urathondeka kesa kawe utari kwanyu. We ndu kwanyu. Ndio gakesa kwanyu. It's bad. Maundu mamwe ti mega. It's true. Rigi mundu ni stress ciake nacio ni muhothi arenda. Na ndari ugu ndi bishop. In Christmas it's a time for people to meet together. The family meet together. It's very very important. Na ni hetha tuhingie thaburi 133 kari undu mwega andu a nyumba emwe megwatanitie hamwe ona gutwika kwi hindi imwe twaragia ndeto ici kari tu hatondu gwi kundu guthie kwa family cianyu ukaga Christmas waria ni njino ni marakara kurorwo ona kaba guthie kuona nyamu rimwe utangire ukona nyamu mwanyita ngiona muruthi ndungitinda and actually before we come to that the wise men ni makerorire magithie gukora Herode is a politician. Now, according to me, na ono woni wakwa, muteti na muguruki ungi maiga handu amwe ninyona me the same thing.
Koguo ndituĩkaga offended mutetie. Content no yo different. They have the same content. Mogoroki na muteti they are the same. Ni drama makao nayo. Koguo ni muteti I don't even get offended. Ndimwega tu this is a madman. Toni maragia maundu gutari. Ugacoka ukamafuata ugatura na stress, but to them they entertaining themselves. So they went to a politician, and I would say this itari na guoya on a destiny ya bururi uyu ndiri guoko-ini kwa teti guoko-ini kwa rithi andu aria marona na makona kuria twerekeire. So ateti to nginya makorwo ati mena uhigiriru wa kumenya future kuhana atia. This wise man mathie kumakira muthamaki Herode turapasive hari kaundu gekikite tuguka kuria kana wina report Herode akiuga kayugu you go, and after you have worshipped that king, come to me. Nigetha ona ni ri ngatora iheo. So they left. Mauma kuo mundu gwitwo Herode ri akiharukwo ni ndaimono. Muraika wakwa gatha agitonya thiini wa Herode. Agiathana twana tuothe less 2 years turagwo. Niho ciana cia Recho Rakeri ciraiguika ikirira tuhi tumahatha. Itura ria Rama gukigia kiriro ciana ikirira gukiguika nigetha riri muthamaki oragwo. And this thing is symbolic. Ati kuri andu mena ihu, kuri andu mena twana na tondu waraha na kuhoya kirira kuri andu aria matari na ugiriru wa Ngai ni mekuraga ciana ciao. Sure. Ni mekuraga kioneki kiria mena kio. The wise men after they went and worshipped Jesus magetiga iheo, magetiga thahabu, and Juthu no aririka na ari carpenter. Utoro wa Juthu ugicenjia toro rendo ngikireherwo thahabu ugatuike carpenter. Toro wake ugicenjia wacenjiria hau. Koguo ndukana makio ni mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai ahana mwithaga. Mwithaga atonga nginya no tuko. No tuika mwithaga ari murogi, watikane murogi. Riu no wamenya no wacemania. No niguo ta riu ri. No wacemania na ici maiyete. He mundu ngeigua akuigua haha programu-ini teno. Akuheo gicunji tu ta riu akuhe milioni ta 2 ndwatonga. Eni. Andu mauge ni ngomora hoire. Exactly. Ucenjie gakari wiki atia. Mwithaga ri agithia acemania na muici utukuri ndatonga. Muici ni akumwitigira ni akoragwo agacigoithia. Akoya. Koguo ithuĩ nĩguo tũhana tũrĩ arathime nĩ Ngai. And I believe this with no doubt, no shadow of doubt in my heart. Ati korwo Ngai no akuhe revelation what Christmas is all about. Nĩ ũtugi wa Ngai gũkinyĩra kũrĩa kũhinyaru. Without Savior Jesus, tũngĩrĩ kũru mũno. There will be no church today. So Ngai akĩririkana thĩ rĩrĩa oririe kũrĩa igũrũ nũ ngũtũma Jesu akiuga ndũma. The one and the only son. Rĩu nĩ agĩciarwo na agĩciarwo ta mũndũ na akĩrerwo nĩ aciari, and that's why mũraika okire akĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ Juthu na Maria akĩmera mũtigacoke Nazareth, mokire gatũra kena harogo getagwo Cairo in a 5-star hotel to nginya mbeca makĩrĩ nacio they could afford. Matiathire mũkawa ũngĩruta thumu wa kũhanda mboga cia Coven, mathire a 5-star hotel. Hallelujah. Amen. You know what, Kate? When the Lord prays an order, He pays the bill. Exactly. You have prophetically spoken to me. Ate Ngai niegutuma mundu. Ti mũraika niegutuma mundu bill ciakwa irũho. And entertainment will happen. Tondu ndĩrarĩria mũndũ angĩkorwo ndũrĩ wa entertain your family. This is the time to entertain your family. As we celebrate the birth of Jesus. Niki ũngĩkĩra mũciĩ waku, niki ũngĩkĩra family yaku, mũtumia waku heretwa ujagekire nario muno. Ndikwenda kũrĩhũthĩra mũkagua. Andũ aya akũrũ mahũthagĩra rĩtwa rĩu mũno. Ndaragĩrio na mũka. Mũndũ ena mũka ndoyaga thimũ. Icagi kũrĩ oro mũritũ mũno. Mũrũme nĩokĩte. Shogu ya. Those language. No atumemenyeria kumenyaga language igwe. Tiga kitamulamba. Yeah. Yo shogu ya kuri kuri. Yara kuri atia. Rĩu rĩ
makioya thahabu na mundu ra woire indo icio no ni Juthubu mwaki wa itanda gugu na muinyo raini rwimbo ati nichonge anga fundi wa mbao Jesus dare fundi wa mbao no you are Bible well. Joseph never became a carpenter. Atuika mureri wa Jesu, he was a millionaire. He became a millionaire. That is 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Behold, if any man be in Christ Jesus, he is a new creature. The old has gone. And another very remarkable thing that I want to put here, Niate Juthubu, he was not the biological father wa Jesu. Oguo no hikie moiretu wena mwana na tu aku agoikia mbere. Ugekira by the way twanakiona. Exactly. Twanakiona andu aingi muno ona ukahikia mundu ena mwana ukarera mwana ucio ukamwenda agagutua agagwitaga dadi. Juthubu to ti thimbo ugithoma wega thini ibuku ria Matthew arakorwo akihariria gute Maria. And another thing ni ati Jesu ndekirirwo ndambuthu. Jesu ndekirirwo nda ya nabotwo. Jesu ndekirirwo nda ya mundu anahuthira family planning. Jesu athire ndekirirwo nda-ini ya mundu muhuthiri. Mandiko maugaga ati muraika atangathire akiuga ni wi mutiku gukira aka othe. And Kate, it is one thing if God decides to visit your home. Darashera kundu kwina nda ihana mbirira no mutharaba gutari. All right? So kwari airitu aingi muno marry virgin. But not all of them qualified gukua muhonokia. Tondu Ngai ndangeikara handu hegiko. Kwari arume aingi muno kou mari acori na mangiatuikire ithe wa Jesu. Ngai akirega. But Joseph was an honest. The Bible talks of he was an honest man. Na agivanga secretary gutirika Maria ndagathekere tonionire mundu uyu mutahikire ucio nja gutahika rucini ri to morning sickness twiho na maniuru ni manjia kuimba imbari mundu na ngingo ni anjia kuira uhe kindu akuite na tigi yakwa no niki gituma andu magienda maimbe maniuru no riu ni kiria githiini kiria ke hormones iracenjania. You see that? And so Joseph tigukorwo akondirwo, he knew himself. Anyitirwo ni muraika ndugeke ogu tondu uyu kiria kuite ni kia roho mutheru. Riu hau ndo horu tukwanjiriria. So the conception ya Maria kugianda, it was through the Holy Spirit. Gutiaiguikite ringi uhoro wa roho muthe. That's the beginning. That's the beginning. The angel Gabriel came and announced, don't fear. Niugaciara mwana, ritwa riake agetwo Jesu. He will be the savior of mankind and through the Holy Spirit. Maria ohire nda immediately. Muraika agwetire ciugo icio. She conceived. Wow. Ti mundurume makomire nake, but hearing that word, she conceived. Ndirathira mundu ukugia ihu ria maundu manene through hearing of the word. Amen. You know, muthenya umwe ngui na ndakwirite karugano gaka ngui irakora njogu ikamwira weri ndiramenya we wathamburie riko turaguko twiraga wina ihu miaka iri gokuite ihiga ngui igiuke bangi goja muragi gokuite ihu tari ya njogu na ndio njogu yo njogu goja ya muragi kaweciragia ndu itakiri ngui ngui akuete tu ituri ya njogu ino nirona ngui ibangite tu popiraini goka guthirikia njogu tudathani na tumwe twakugagana kamukogera fani twigaragaragia hau maguru-ini ma njogu mamu na kena nyina na muhai na ni muthige ati kira injarie muthige kira injarie orangwiciria boy ici cianyititwo ni Samson magana matatu imwe yariho magana matatu agicimuthia gitingo gicinga igacine ngano ya Filisti hau moria ihu sigo iramuthirikia riu ri ndio menogete njogu ya kurehe kirumia njogu yarorire ngui ikimwira nie ndire ngui
Uthikiririe wega. Ni ndire ngui Nacio ngui ngui itikuga nĩ irarumwo. ni ndire ngui ĩno. Niĩ ndikuĩte Poppy. Niĩ kĩrĩa ngaciara rĩ nĩ gĩkainainia thĩ. Tondũ ngaciara njogu tani. Kĩrumia thĩ. Kĩrumia thĩ. Koguo kwĩ mũndũ na njogu ĩno ĩgatũma thũngũ maume rũraya moke manyoni. You are talking. Moke magate ndege. No matingĩũka gũkwĩrorera. Matingĩkũrora. Na ũngĩthaka mũno no makũrĩire. No makũrĩire. Maume China makũrĩire. Moke tu maume China makũrĩire. Conversation yarĩ thaka mũno. No nĩ wega kũjichocha nĩ wega. Nĩendaga kũmenya secret. Ndiakwĩrire mũrũthi ũgũkora ĩtagwo ndũĩ nyamũ ĩno tortoise. Ĩkarora tortoise ĩkamĩũria we ndĩrenda gũkũrĩa. Nĩ ndĩrarĩa ranji. Tortoise nĩ ĩtagwo ndũ. Nguru ĩkĩra. We nĩwe ndĩrarĩa we. Amwĩrire atĩrĩrĩ ũtanandĩa rĩ he ndagĩka ithano. Wĩke atĩa ũtarĩ weka. He kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra ndagĩka ithano tu. Ĩkĩrwo nĩ sawa. Rĩu mũrũthi ũkĩthiĩ harĩa wĩnogorage onorage magego nĩgetha ũrĩe kĩ. Etereire gĩthari. Etereire ũrĩe. Nguru yekire kaũndũ kahana ka mũrogi. Kĩanjia gũtharia nyeki ĩgĩikagia kando cikare kando. Yarĩkia kwambũra nyeki ĩgĩikara thĩ. Kĩra njogu rĩu no ũndĩe. Karima-inĩ. Karima-inĩ rĩu no ũndĩe. Mũrũthi ũkũrire guoya. Yona mũndũ ũreka ma gymnastic hau. Ithi kosa reka ĩgeka mũtũ ũguo ĩgacomora ĩgaconyia thĩinĩ ĩgacoka ĩkaruta kagũrũ kangĩ muono. Kaiyĩire nyeki. Ĩkarũgama na kamwe gathiũrũrũka ũguo ĩgacokia. Njũgũ ĩkiuga onokorwo ndĩ mũhũtu gĩkĩ ndikũrĩa. Nĩyatuire matua. In short, tiga harama. Weka ũndũ atĩ ona ũkĩhotwo rĩ nĩwageretie. That is the message. So Jesu rĩ na nĩ yahuririe ũguo nĩgetha kĩhiga gĩkinyĩre. Ndĩngĩhota gũgĩũkĩria. Rĩu Jesu na nĩũrona Jesu na kĩrĩa Kairũ. Nĩho akomete Kairũ. Akĩrwo gũthiĩ Kairũ akĩrĩ hakuhĩ na no ũthiĩ na barabara. Misiri. Ũkũgera either no ũgere Ethiopia. Addis Ababa wambatio no nĩ ndaihu ĩyo. Nĩkũnina almost 21 days. Nĩ kũraihu. Kwanza nĩwamenya kuma Ethiopia gũtuĩkania werũ ũcio ũgerere gwĩ tũmũndũ twĩtagwo Tigris tũtũra na mbara. Tũtũ twĩ karũĩ gaka ikũrũkire kwao. Na he karũĩ kangĩ ke hau getagwo Omo. Nĩ itũra rĩtagwo Omo. Ũgerere ũguo. Nĩ ndĩrabundithĩtio ũhoro wa Omo nĩ mũndũ gwĩtwo Rusho. Nĩ itũra rĩ hau. Rĩu handũ ha kũgera ĩyo rĩ kaba kũgera ĩno ya Juba. Juba nĩ Sudan wambate ũguo. Tũratwarana na River Nile. Ũgwĩkora wĩ Kairũ. Na bathi. Niĩ gũgĩthiĩ. Bathi nĩ thiaga. Aiya. Kuma Juba nĩ kũrĩ bathi ya gũthiĩ Kairũ. Seriously? Aiya. Rĩu Jesu hau nĩ gwathire. Akĩhutia Africa. Ũguo aciarĩirwo Europe. Agĩũka sherehe Africa. Kwa Africa nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na sherehe. Nĩ gũkũngũĩra. It's time for Africa. It's time for Africa. Africa nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra. Rĩu Jesu. Imani ona mũhũcĩte mũthamaki wa thĩ ng'ima. Na kũrĩa Europe rĩ matiarĩ na wĩra nake because they were busy. Aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ no gũkũ okire gũikara 5-star hotel. And that is symbolic ya gũtuonia atĩrĩrĩ Jesu agĩciarwo thĩinĩ waku. The impossible will become possible. Amen. You live in a hotel. You live a best and good and quality life. Na stress cia kuga ũkarĩa kĩthigo should not be part of you. What is important nĩ gũkũmenya nĩ gũkũngũĩra mũhonokia ũrĩa ũcenjagia destiny ya mũtũrĩre wa andũ. And ti ũru kũrĩa cabaci, ti ũru kũrĩa cebecebe, ti ũru kuoya family yaku ũkamaruta ũkamatwara handũ hatarĩ ngi. It's very very important. Nawe watwarwo tiga ũtinda ũkĩũria mũthuri gũkũ wamenyeire ku tiga wanatoci mokĩte nau narenda gũthiĩ gũkũ. Rĩmwe nĩkĩo atumia matendaga gũtwarwo nja. Nona, it's good to go out, it's good to make fun and more so with your family.
the close people. Na andu aria mata celebrate makuona, avoid them if it is possible. Okay? Riri ti ihinda ria guthumbura andu na tumathimu agwetire thiguku na no witanire. It is time for get together. It is time for change. Kungihoteka ikiraga kuo keru ukaigua mwiri waku wi sawa itiguo. Meet new friends, meet people who can celebrate you. And Ngai aturathime to bururi witu wa Kenya gwi kundu kuingi muno gwi kutungithie kwirorera kundu andu marihaga shomba marihaga a lot of money taru hindi no kurigana ko ni winter makuku mwena rugari, they come here to Mombasa, they go this facility ni citu tuhuthire. All right? Na muona matiri, in fact it is so bad. It is so bad. Andu makauma kunene magoka na we ona nduri wathie na guthio na hamo batha ni ngiri na ni ukuona mukawa na wa ciringi 800. Riu Christmas ri the people take it in a very wrong way. Ti muthenya wa guthondeka crusade andu mahonoke ko mati honokete kuma January tingana nao. Ti muthenya wa revival. The revival. It is you and your family. You meet together because Jesus gitumi giake kia mbere okire go to reconcile. That is the thing wa 2 Corinthians 5:18. Otugatora tohetwo no wa reconcile mundu na mundu na mundu na Ngai. So the whole year from January ukoretwo na mawira maku andikitwo ni hindi okorwo andikitwo kwa ngoma. Torara mandikitwo kwa ngoma ndio matiheagwo rutha. Mathi makone mationaga. Muhendo ucio kwandikite na ndo gwithi gukuri. Ngai. Kwa ngoma ucio. So it's time to get together. It's time to wish somebody well. It's time to bring glad tidings, good news to people. Nĩ ihinda rĩa gũtangatha na kwanĩrĩra. How do you announce this? Tondu ciana ciaku nĩ ciamba ciamenya he mũndũ mũciare. What does birthday means? It means celebration. Kwa nginya gwĩkĩra Christmas tree, tiga kuona tarĩ idol worship. It is in order. You put Christmas tree, kuhote kona baruni. You know, kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage gũkenio nĩ maũndũ macio nĩkĩ? Rĩngĩ matire. Andũ angĩ nĩ wũiru. Andũ angĩ nĩ afford matangĩ afford. So it's good to have a change. And so I would recommend the bishop even taking the koicio ithatũ kana igĩrĩ for a holiday. Niĩ nĩ ngenaga mũno Kate. Njoete family yakwa. Onokorwo I'm not fan of swimming. Ngerorera ngona magĩcwime na mamu wao ndikarĩte hau. Nganyua ka juice. Ndaboketie magũrũ ũguo na Kenyatha. It's look good. Okay. Na madinganga. Aje ko jeta bishop guru twe beach ni. Ni babe. Babe. Babe, sikuje uswim. Last time twathite Mombasa ri. Nakora ukunda ri. Ndiake mbekire mistake ngeikia savi muhuko na kamunyore ati ndubire. We. Savi ikiuga itio yoguo ikigea vai ngari nderurumaga. Na kamundu na riko gacaria ndathi Mombasa. Etagwo Emmanuel. Emmanuel okire akinyamburaniria ngari waya. Kendihia ngiricho. Olimbo. Sometimes it's good to know. Riu nä ndamenyire atä å ngä gathiä kå mbä må ya cabi ciake å gatiga handå safe ndåkaingä re nacio maä-inä twa maä me cumbä na nä mathåkagia mathåkagia and it sound good å gakorwo na tå ratå open å menyerete gwä kä ra ici and you walk along the beach wakorwo nä å kåhota å thiä wone Fort Jesus Vasco da Gama na kå ndå kå rä a cheap må no gå thiä Mombasa tondå nä ndä kå nä å kunda. Just get to a ferry, you go those side. Kodo ugi afford to mikawa ya island ko igoro. And they are not even conducive. They are not good. Ne urugari muno. So ndiraria maud is good to take a holiday. Na ndramenya na program ino ito katejijo we are taking a holiday. Yes. Because we are teaching things practical thing that we do. Kwa gore we ndo tuikarite hinda ria kwenyerekia muno na kwimena. Na it should come to our mind that when Christmas come eheria roho ucio wa gucugia thina ati you can't afford he mwini urainire rwimbo na Ngai amurathime tiga roroirwo rurahaija korwo atoro mwena ungi maisha no maya and I believe that song is so prophetic. Maisha no maya
if kwahero twaruga ithathatu ati no ugie ciana nyingi na wikare matuko maingi no kaga gwikenia na wira wa moko maku waga gwikenia riu hau no haninaga Ngai ni akurathimite ugathukumira riũa-inĩ no urarĩra riũa-inĩ. Imagine te gutire hindi ungiikara uguo tuwitware out ndathi kuria kanyama. Yes, gutire. It's something affordable. Do you know how I feel when I get Mombasa ndwarite family ugacemania na ashirika makuyu ukamakora kuu haye na hindi kwanza tukaja kwaria gathweri kama Mombasa hamjambo mwambaji mwambaji na ndiraheana tu example Mutwala Mutwala tushatwala. This thing sound good territorial demons ili kumenyerete ugacieherera ugathii ukarefresh ugoka with a new energy. You see? And these things is workable. Aria Ngai arathimete, it's important to go somewhere like Dubai, you go somewhere kuria Ngai egukuhotithia o mundu ndakende gwika tari competition wahotithio ko kuigua aria turariria we Eldoret ni urenda ko visit Naikuru nigetha wone flamingo. That's a change. A change is as good as rest. No thi Githumo kuria andu me Naikuru monete flamingo makora meninga ikrita abata hau rugongo uthie na kuria Baringo wone ruwi rutharukaga ungiigirira itumbi urie you know na welda maravini bururi uyu wona ungithie na kuria mugutio uthie Marigati uthie uke na uke utari mubatithie. Wow. Ungi ukibatithagio haha ni ikamba icenji na haha barabara ne tipite andu kigu matutuaga twi thimbo ubatithitie ukiuga kire sukari nguru aco kugathi ta muguruki andu cio magirirwo kunyitwo ni thumu mendagiria andu pio thumu urathie naguo gakora ni sukari nguru we no guo tangihota gwika matuikite Johana mubatithania mabatithagia guki ma he ndaririkana na haria githie Kibwezi he andu hendagio maembe ma uruna macuhukite ndigukihuta ngoya ngari ya meri ni magucamura we matheca gwa cindano eka mundu kahana ngoma gaikaraga hau gatwaragirwa gatheca cindano kamane mendie. My sister ndaharirwo kai ngiagaraha. So avoid those things along the road. Avoid. Ona mai maya machuba mamwe marakione sewage magekirwo chlorine makeruha no kenyuka igwa mathugumo kwa umbali ukaigua heka harufu keho ini wiyende love, entertain yourself, don't eat junk tia kuria giko tondu kuria andu this holiday mategetwo ni undu ni mweri wa spending we uragura kiria wakinyira. You understand that? Yeah. O mundu ni ari style yake ya go spend holiday na we don't want to confine andu na guthi holiday Mombasa na kina ke. You have your own style no kondu iriga guthi gicagini ko ukenagia ikuruka kuo we guthe kuo Bwana Yesu asifiwe sana. No ndugatuike ngombo ati niwe wikurugira andu cabaci ona we no urugirwo ri erwanyita tondu na ihinda riri ria Christmas muhinyaniririo na mwe kunyarana na we ni wita kunura soda magego maku ni mwana buraithi oromena ru rukorwo ri kuo bad but it's good to wish you somebody well during Christmas. And actually when I remember Christmas he maundu ma bata muno mekikite muturine wakwa no akigwa ndaciarirwo December 27 nduri sure tiga kuga ndiri sure. I'm not a prophet of doom. I prophesy for myself and I commanded that day na kejigo ekejatha oko he mundu to riria aciarirwo njira ni ngukwira and it gonna be so. Eu ni rungejiguithia ndaciarirwo 27 December orocio mieri iria miaka iria ita celebrate o ndire ni ngumionganiririo guo here ndimi celebrate hamwe Kate ndaruire December ndaingirire media December tariki 15 my first show ndaheirwo ni mundu wetagwo Captain Mwangi wa Njoroge twekire US kuria gwa Shoro FM na kuma hendio ndorite mitambo-ini actually ndekire uhiki December tariki 9 ndikariganirwo God blessed me ndaingirire njera itagwo njera pingu ya maisha pingu ya maisha niguo ndaugire I do yete ni wetekira koga kwiririria andu aria angi
Amatigo. Mwito cio mundu wina mutwe mwega akihitithio ni uitaga maithori. Mundu arirago na ndirarire ngio mihitwe. Yokorera. Tikaundu gakogekega. Hinya wa mihitwe yukaga iniriarite hau. Hau. No amenya wina ndura mo taramenya niki ureka ona ndufirega but when you know aya niguo kuri. Ndiroi. Wow. So and December Ngai akendathima na twins. Wow. 26 December 23rd githama mukoboro githie gwakwa. Oh wow. And I would never forget twakomire thi as a family. Twatonyire nyumba itarikite itari nginya plaster. The Lord honored us during Christmas. Wow. 23rd. So if I can celebrate, I would almost celebrate every day Christmas. Na nikio dataga that Christmas is a time for celebration. Yes. Na ni ihinda wagirwo gucemania na hinya wa Ngai. Ni ihinda gwaku guciarwo kindu kiega. Gutigaciarwo gikuo. And therefore we decree through this altar that assignment yothe ya ngoma ifangitwo kurehe premature death na maithori na divorce thiini wa family ya shirika yaitu, it is not going to prevail. Amen. In the name of Jesus. Amen. We ofangirwo gugatigwo thiini wa December ni twakanja. Iyo divorce we cancel it in Jesus mighty name. Amen. Premature death, ona kuhara, ona gutahwo, ona kufutwo wira, all those setbacks, they are coming to an end. Amen. Ngai ndangitwihokera we tutwike ni tukuheaga uhoro turege gukurathira. We declare to you this Christmas ndukuhara. We declare to you this Christmas mirimu iria related na nda, mirimu iria related easainirwo ni ngoma igatumwo riera-ini yetereire kurora kana no irutithanie wira nawe. It is not your portion. Amen. In Jesus. Ati maundu mamwe mekikaga kwa wega December kuri aria twikanitie. No. December no indo iria igũitwo thakame nĩ ngũkũ, ng'ombe, mbũri na nĩ cia kũrĩa. Cia kũrĩa no tiwe. Any assignment of the devil, amen, to kill you in this road of Republic of Kenya, you will not be part of them. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. May your family friend be safe during this Christmas. May there be laughter utoro-ini wanyu. Amen. May there born izakagektheko utoro-ini wanyu in your family. In Jesus' mighty name. Amen. Because even when they celebrate, the devil is so cunning. So much as we are going to eat, we are going to make merry, we are going to entertain one another, let us be vigilant. Tuigue. Tutigakinya handu tuigue mugambo kiuria waku atia ta Abineri wa Eli ni urimu. Kirio kuite ni gakenge uhonokio ndukoyo. Kihinde-ini ta giki riri ti ihinda ria kuhoya kirira kwi Heronde. Ask the counsel from God. Wow. May God counsel you and direct you even kuri okwenda guthie. Kuri andu matari manyua njohi uturite wi mwihokeku, but a time like this tondu kwina sherehe ukora wikirirwo soda njohi ugatukanirio na muimwo ni irio cio agaikara ogwa guthekagirire uga ndunginyua. So you are not going to eat anything because anything is available. God will give you appetite, but don't eat anything. Because not anything will glorify God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuri thakame gukorwo ititwo ya mburi irongoreirio maundu moru magukuoha according to 1 Peter chapter 4 magongona-ini macio na maruga macio makananie mathahagia andu, you are not going to be part of them. Amen. In Jesus mighty name. Amen. Amen. We urari na wira, may you finish this year strong. Amen. Kugia na wira thiini waku we muiritu gathirange ndurahirwo ihu in Jesus mighty name. You will carry yourself and conduct yourself and take care of yourself. Ngai agikumenyagirira na wewe menyerere. You are not going to mess up with your destiny because of Christmas. Amen. Ona ciana citu iria irarikirie 8 na form 4. Exactly. Yes, destiny yao ndiguthirira December-ini. Form 1 wona wathimo ne ndagitari tondu wainukire wi 1 ndugakorwo murieri. You will have taken care of yourself. Na ndugakona murimu. Ndugakona exactly. Waririe to mirimu ri yasainirwo ikadirectwo ihinda riri ria Christmas. Turathie kwangania. So even those sherehes, be careful where you go. Yes.
Heka vija mwanyo ni haha kato mathithine na tonde muciari muiritu urakararirie nyina arathie nyamu icio iretwo bash athie arahahamwo arakunurwo nginya buti muiritu ucio na ni urona ni nginya uthio wake na mke mamari kiria kirarutire wira ucio uthio wake ndironekana tiga kiga ni athukia destiny ya mwana ucio athukia muciari wa mwana ucio arata marioga mbica tayo makanjiria kumuiritu uyu ni twarega ciana citu cikinyirire hau thini wa ritwa ria mwana ni athikiriria muciari ti tondu muciari ndangi afford muciari ni oi akwira tiga kugera haha tiga kugera haha. May there be no peer pressure among our children. Amen. Ndukarumirire andu matari na uteithio kuri we tondu andu acio marenda kuraga muturire waku na morage kioneki giaku. I prophesy Christmas will be a jubilant time. It will be a time to make merry and to make somebody happy. Amen. Amen. Ngai ndathima ni akundathima ni ngugwegeka. Ni ngukwegeka Christmas ino. Ona ni njui wana njegeka. May there be an overflow at the kuri ndio bishop weha ndenda guikaria vetro ngari iyo ndikage vetro Christmas. This is what we need to do. Lack money. You say, Bishop Weha, I wish you well with your family. And once in a while, I thank God we talk with you. Kujuliana hari, to ni kwagereire muno a time like this, you know, how are you faring on? How are you doing? Ona nyumu tuthikagereria kuria guothe muri. Ida tariri, ndakuhe namba yako ya thimu. Messages muikageria ndu ukanjikeria Christmas tree. We don't need those messages. The outdated messages. Actually message ilio na iliko ithakari ni ya M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati ukadumira message na Christmas tree. Doesn't help me. Nikuonogia na go stress. No. Giriko menishaingira. Oh, I say God bless you. Na messages yo na kwasa tuyo koragwo created. Ni copy. Messages ya dwage. Avoid those kind of things. Surprise somebody. Become a blessing to somebody. Exactly. In Jesus' mighty name. Amen. And therefore, Kate, I wish our viewers a very unique and glorious Christmas. Amen. And I'm feeling in my heart that this will be a Christmas of great change to some people that are listening to us. Amen. According to your faith, may you receive it. Amen. It has never happened today. It has never happened before. Dole ware he family ciaku hamwe. Let these bring reconciliation. Ona we mutaranageria na mami wanyu, we mutaranageria na muthuri waku, mutaranageria na mutumia waku. Let there be reconciliation in the mighty name of Jesus. Kogie na mirango ikuhinguka na nigetha tumenye ati Jesu ni muciare. Amen. Amen. That is so powerful, Bishop. Amen. Thank you for the declarations. Thank you for the prophetic word. Amen. We really appreciate ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas na nĩ tũgũkenio nĩ Ngai tondũ ona ithuĩ nĩ egũtũ surprise. Tũtũrĩte haha mwaka mũgima. Twĩraga kana tũheaga andũ ũhoro nĩ njũĩ onao no megũtũ surprise. This family ya katejijo official no na ithuĩ tũngĩhota we are going to touch lives one after the other na ta ũrĩa tũmahutĩtie. Ngai nĩ egũtũmona arĩa hihi matakoragwo me hamwe either sisters brothers matiko me hamwe. Ngai nĩ ekũrehe this Christmas reconciliation ni kurehe favor ati andu ni megucokanirira na makoro mari andu akwigwatira kirathimo tondu kio kia Ngai kirauga ni uhoro mwega atia hindiria andu a nyumba emwe megucokania and God commands a blessing. Amen. Where there is unity. Perfect. Kurogia na unity nigetha Ngai witu nake command kirathimo na ni tondu aciugo cio powerful gwo watu he imwe mundu watu waingira kwirorera video no muthenya wa mbere ndatui ona ndoi tukaga atia kana ini atwirораgira no ndari ameki decision ya gukorwo na ithu ndaru ni amekite decision ya gukorwo na ithu etikira kumahe namba ciaku cia thimu. You never know, someone can surprise you this Christmas akwire bishop twara family yaku handu nyua igacoda tu no horo cio no wagukigathirwo Ngai ona no ngumahe ciakwa to no kuri mundu ngiuga katejijo thengio ni guturehera ugi muingi uguo ona we nyua tumai handu no ndu cio ukiri wagukigathirwo Ngai koguo ni ukuheana namba ciaku cia thimu na nigetha tugitirihe video no. You know what, Kate, before I give my number, andu ma divided Christmas igituika ni aguthie kuona andu me prison, which is okay, guthie kuona ciana cia ndigwa, which is okay, but they don't remember ahujia. They don't remember shepherd. Na nikio ahujia makinyaga handu makamanipulate makamuthondekera kesha kia hinya tondu mutira maririkana tukumwitira kesha na ni mukuhotha itagwo mini kesha
kia hinya mini mini Tifuru. Tifuru nigetha it's not happening tirega something is not adding up dirikana muhujia namba yakwa ni 07 remember the men of God who will prophesy and give direction to your life 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Even our producer Tomo wish a Merry Christmas. Hari mudu utumaga show no iyagirire mugambo na bisha. Imagine the clarity that you see in the picture. Donagwo thiino donagwo na guku. No niwe omothe ni undu wa grace iria Ngai ahete. Umanja ya kamera reki andu makuone urutega kopia okay andu makuone. This is the man behind. A very handsome young man. Umuthe na kopia kana Jesse. This is the great man behind what we do. Yes. This is the great team. Eno niyo team iria tukoragwo twi nayo. Say hi to our fans. And for your information, he is not married. He's perfect. Yeah, that's a good one. Na nituramuhoera Ngai onake age na mucie na nituretikia ati Ngai ni kumurathima. Thank you Ben. Turenda gukwirira ha mbere ya mitambo eno. You've done a great job. Ni uturutiire wira mwega. Utari na matharau, utegutuhinga no gakorwo ugituma ati o muthenya uria twikiraga video muthenya wa Monday, muthenya wa Wednesday, muthenya wa Friday, kana rimwe muthenya wa Tuesday, Thursday and Saturday ni ukoragwo ugitwikirira video citu no gatuma tugie na arata tondu ko ni ithu tutingimenya turenda nawe gukwendithiria wega and we really appreciate you. Amen. Na nitukwendete and you know that na nituku appreciate ga ni wira munene urutaga kogo viewers aito. This is our producer na ni mwanake twendete muno na ni mwanake turutagira wira wega muno na nitukuga nake Ngai amurathime. And we also wish you a merry Christmas. Amen. Na ihinda riri ria thiguku onawe Ngai aroguthekia arogukenia na ni njui no tukuhuthika ona ithuĩ tuguthekie ni ndu wa wira mwega uria ugiturutagira. Ithe tiguo. Thank you. Soka haria ucoke o hau ukoragwo. And we really thank God eroreri aitu a KTJIJO official twenda kumucokeria ngatho na ni tondu inyue you been a family mukoretwo mwi family tukaoka haha mwaka mugima mutire mwamboeka mutire mwatutiga. In fact uria twanjiriirie mwaka tiguo tuhana muthenya wa umuthi. You've shown us tremendous love. Ni mutuonetie wega, ni mutuonetie wendo, ni mutuhete mbia cianyu tondu bishop tutingiuga ati kuma January nginya riu tutire twaria mbeca cia andu aya. Ni matuhete mbeca ciao. Ngai aromurathima. Nyue mugaga kana ukaigwa mundu ni agutumira kindu thimu-ini agakwira ni undu wa show iyo ithie na mbere nyita tumai tutunyue kana kiria utari nakio no wike atia no ugure. Ngai witu aromurathima. We wish you the very best. We love you. Na ndiretikia ati ona mwaka ugiuka Ngai witu mwaka uyu tanathira kiria mwirireirie gutuika Ngai no ekumutua. And we know that you are going to finish strong. Tukumuhoera Ngai toguo bishop atwariria with a prophetic word. Ithu tutigukua ciana citu itigukua destiny citu itiguthira. Mwathani ni egutuma tugie na undu wa gututhekia. We wish you the very best. Ngai witu aromurathima na amwike wega. We utetikirite gukorwo we part of this family tondu ndimuonaga percentage ire subscribe ite nere ta subscribe ite nitumionaga itikira tu gukorwo we part of this family. Go subscribe ni free. Guthikiriria nikuo ututeithagia nakuo. Ngai witu amurathime no twende kumu invite itikira guka utuike part of this great family of KTJIJO. Ngatho cia mwanya kanua gakwa gatire na ciugo cia kuigana cia kumwira ni wega na ni ndiretikia ati Ngai ni egutuma tuonane hindi wengi turi agima na turi ahorerie ni Ngai. We wish you the very best na tukamwendithiria ihinda riega na kiria wiriragiria. Ngai arokunengereria mwaka utanathira na nituramenya ati no tuguthi na mbere na gukionana. Namba ciakwa ni 0722278742 0722278742. Nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi kirathimo kia Ngai giikaranie hamwe na inyue. Shalom.